kwamukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV ina muno makiria mwendi wa tabarira ya wirute rũthiomi nitucokereirie na ikirekariria tutakoretwo twarikiriria ria mathaa ma muthenya twakinyite mathaa-ini ma thaa thita uguo ni kuga ni gitumi kingi kinene kia we gukorwo utegucenjia mutambo ucio niguo gutigirira mathaa maku riu ni makinyanira ma muthenya wi wothe ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri ta mutugo ndire ndoka ndi wika studio indi mbere ndaya ni hega gukorwo ngikuririkania ati tabarira ino ya wirute rũthiomi irugamirirwo na igakinyanirio ni kambuni ya wendia wa ng'undu ya AMG Realtors aria maugaga be the smart investor. Kambuni ya AMG Realtors nio matigagira mena wigirereki no wagia mugunda no waigithia no wagia na tiri waku hatari guthiora thioro ungienda kwaraniria kana gukinyanira na kambuni ya AMG Realtors na uhure namba 0796 888 555 wona weka uguo ndina mando kwirira na uguo ni kuga no gitumi kingi kiiganu gia gukorwo twina mawega tabarira-ini ino ya muthenya wa umuthi iyo no ngienda kwaraniria na ithui wirute rũthiomi ni kuria nenda-ini citu cio kinyaniria ni Ithaga TV kana namba ya WhatsApp iri urona karavisheni-ini yaku ta mutugo hatari gutema riugu mutonyi witu akorwo agitugeithia muthenya wa umuthi kwega muno Gaturu wa Njeri eni ndakugeithia mwiroreri hari uri kana wi guku Kenya kana diaspora njitagwo wa Weru wa Kiraguri kuma mwena wa Kahuho Muguga Kiambu County na twi haha nigetha tukurute rũthiomi no mothe tuguthie na mbere na kumenya uhoro wa mathaa nigetha tutige kuga githaa kia ranji ni githaa kia wira tugage mathaa kuringana na uria tumaugaga na Kiugikuyu yes hatari kuga ni githaa kia ngori ni githaa kia ngori right no indi mbere ndaya mbere ya turikite thiini wa ikirekania muthenya wa umuthi ndirenda tuko tugitengera mwena wa Mukiriti Thika kuria tugite na kanya ga guko tukiaraniria na aikaria mwena ucio aria makoretwo makigeria haha na haria gukorwo kana ni megukorwo magitambura mathaa maya tutengere Mukiriti mwena wa Thika wonda twacokereria ri riu tuguko tukiingira kirathi-ini kumana na anja iria megutuhe mbere ndaya ri tureke tuthikiriria andu a Thika rucini ni mathaa ni kuma thaa cigana rucini ni kuma thinacara inya kindu thaa inya hau na rucini na wina mo horo ucio ni njui na horo wa mohoro ucio riu ni rucini hena miaraho yithi gukiuma thaa thita kuma thaa ithano thaa thita nginya thaa mugwanja hau miaraho ni kuma thaa thita nginya thaa mugwanja thaa thita nginya thaa mugwanja uguo ni ithaa rimwe acati ithaa rimwe rucini gwetagwo miarahuko ya rucini warahuka rucini ukarahuka hindi yo mundu ararahuka mathaa mariku ni mathaa mariku rucini mathaa mariku hihi kuma thaa imwe nginyagia thaa cigana kuma rucini ni kuma thinacara nginya thaa igiri miaraho ni kiroko ni kuma thaa cigana uguo kuma thaa cigana hau ndioi no uga mundu angiukira kiroko abati kuga ndi miaraho haya tageria igi mathaa mangi maria uri mathaa mangi bado mangi dio mangi miaraho ni kuma thaa mugwanja nginya thaa inyanya hau thaa mugwanja nginya thaa inyanya wina ma kuma thaa kenda kuthi ugu nginya thaa ikumi ni ithaa ria hwaini na ni hari ithaa ringi ritagwo mikiria nyoni ni ithaa ria 11 nginya thinacara mathaa mangi ni kiroko riria marateire nyina ucio nake no kiroko ati riria marateire njukirire riria marateire nyina na riu ri agite nyina mau ni mathaa mariku ma kiroko gya tene ya mathaa mariku hihi thinacara kuma 11 nginya thaa 1 haya andu marahuka magacoka magika atia riu ni gugwatuka ni koguo tungiheta atia hau uguo mathaa-ini macio ni ngomi ati ni ngomi kiinekiriria ngomi ngomi cikiinekiriria ri riu ri ni ngomi ni ciinekiriria macio ni mathaa ma kuma thaa inyanya uga ni kuma thaa inyanya nginya 10
right hatiri undu tanganja acio ni andu amukirithia na nĩ mageretie no hari aria makoretwo makiremwo no ni ndaiguire mugikuyu uga ati gitoi kimenyaga kierwo na ningi kurigwo ti uru nikio twi haha nigetha umenye ni hatari undu tanganja riu tuingire thiini wa kirathi gitu muthenya wa umuthi niguo na riu twakinyitie thaa nginya thaa thita riu thaa ici ri tukwambiriria thaa thita nginya thaa mugwanja niguo githaa giki nikio maigaga ni kia ranji ni gia githari ni gia githari na angi magita ni githaa kia mucere ni githaa kia njere kana gia guthi kuria ngima ugo kihutanitio na irio muno makiri na angi ni maigaga ni githaa gia guthi kuria ngima na mboco ugiria ngima na mboco maundu no mathuru riu mathaa maya ri ma thaa thita nginya thaa mugwanja haha ri niho mugikuyu riu augaga ni miaraho na andu ni makoragwo makirigwo uhoro uyu wa miaraho to ni hari mathaa mangi nirarikana mathaa mau mangi turoigite miaraho ya ciuri ni thaa cigana ni githaa gia thaa 5 ni githaa gia thaa 5 riu hau kiu nikio twitaga miaraho ya ciuri no ru mundu agikwira tucemanie miaraho ni mathaa mariku mathaa thita nginya thaa mugwanja na bado no tukoragwo na ritwa ringi koguo tiretwa rimwe haha ri ni hari andu maugaga atiriri ni riua riehanda uguo no uge miaraho kana riua riehanda riehanda miaraho kana riua riekate riehanda mathaa maya ri ungirora wega he haria riua rikoragwo riumite nako ri ithwiro-ini rikoragwo gatagati umu gikuyu akirora akiona atiri ni ndakurire gibindi-ini kiu kingi mugikuyu akoragwo akirora maundu maria me hakuhi riu amenyaga thaa thita naki arora iguru akona riua ni rieka atia ni riehanda akamenya ni ithaa ria thaa thita akamenya ni thaa thita nginya thaa cigana thaa mugwanja kana miaraho uguo we mwiroreri utaroi mathaa maya uriga ni mathaa ma ranji umuthi ni wamenya etagwo mathaa ma miaraho kana riua riehanda na tuthiite ti mathaa ma ranji tuthie thaa mugwanja nginya thaa 8 riu ri uririkane atiriri gaturu wa njeri he handu tukwaritie gibindi-ini kiu kingi turamerite he riria mburi ithiaga rũĩ riu mamo mathaa maya ri reke nyone kana ni ukumenya mathaa maya ri ngwiciria tondu ni ithiete no ikorwo ni ikiuma rũĩ exactly na riu anga ni urageria muno tondu riri kiheo riu ni ukuheo kiheo ni ngwira mundu ugwitwo muriithi akuhe kiheo tondu wamenya ngwiciria uhoro ucio ni wakinyira mbere na ndakue na muhuri uguo haha ri ni ikiuma rũĩ ni ndu iraima rũĩ ni mburi ikiuma rũĩ mburi ici ri to mburi ni nginya ng'ombe tondu mugikuyu ri athiaga rũru hamwe na mburi ciake na ng'ombe ciake riu ri cigathi cikanyua maĩ wega ta ithaa rimwe kana mathaa maigana riu mathaa maya ni ikiuma rũĩ na ciakoragwo ikiuma rũĩ hamwe na na mũrĩithi ekirite mũtĩ wa kũrĩithia na mũrĩithi no ti mũndũ ũgwĩtwo no ti mũrĩithi ũrĩa wa ithaga ni mũrĩithi ũcio ũngĩ wa mbũri ũguo mathaa macio nĩmo mau ma ikiuma rũĩ tuthie mathaa ma thaa 9 nginyagia mathaa ma thaa 8 gacunga muhera nginyagia thaa 9 mathaa maya rĩ ndiĩ kana nũĩ nĩ marĩkũ mathaa maya rĩ ngwiciria ni ndimoĩ ni undu meritwa ringi andu ingi mangienda kumenya rikorwo kiuga mathaa maya rĩ nĩ ma mĩa
Nĩ mĩarahuko. Nĩ mĩarahuko. Rĩu mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, tũcemanie mathaa ma mĩarahuko. Nĩ mathaa marĩkũ? Nĩ mathaa ma thaa 8 nginya thaa 9. Haya, ningĩ rĩ, angĩhe moigaga atĩrĩrĩ, mathaa maya rĩ, nĩmo magũcũnga waima ranji. Warĩa, tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ, angĩ nĩ marĩire, marĩa ranji rĩ, mathaa maya rĩ, nĩ gũkoma makomaga mũno. Nĩ gũcũnga. Tondũ rĩu rĩ, arĩire ngima na tũboco twake, aigua kwĩigĩrĩra. Okorwo nĩ andũ a public service rĩ, nĩguo ũkoraga andũ me mĩbomu-inĩ, marigagwo nĩkĩ tũtaratungatĩrwo na kaĩ andũ aya mathire. Mathaa ma mĩarahũko. Na wĩ ũkomaga, ũkarega gũcugurĩkĩra mũingĩ okorwo wĩ public service. Nĩ mũtugo mũũru gũkoma waima kũrĩa ranji. Abatie arahũke tondũ mathaa ma nĩ makĩ? Nĩ ma kwarahuka, nĩ ma mĩarahuko. Nĩ ma mĩarahuko. Ĩni, tũthiĩte wega. Rĩu tũgũthiĩ mathaa ma kuma thaa 9 nginyagia thaa 10. Nginyagia thaa 10. Thaa 9 nginyagia thaa 10. Mwĩroreri nĩ arathiĩ agĩthomaga maũndũ maingĩ. Nĩ athomete kwanja mwĩroreri wa diaspora rĩ. Ngwĩciria nĩ agĩte na ũguni mũno makĩria. Nĩ akenete mũno. Rĩu rĩ twĩ mathaa ma thaa 9. Thaa 9 nginyagia thaa 10. Nginyagia thaa 10. Rĩu tondũ ũmũthĩ nĩ ndona ũrĩa by the way nĩ ndĩrona ũmũthĩ nĩ wĩcirĩtie wega mũno. Ta reke njigue kana nĩ ũkũmamenya. Mathaa maya rĩ, nĩmo ngũkoretwo ndauga nĩ marĩrĩtwo andũ mendete kũmenya ngũkĩcithanĩtie na mathaa marĩa me mbere. Nĩ amwe andũ nĩ mendaga kũmenya mathaa maya metagwo mĩrogiaka okorwo ndirahĩtia. Aca. Mathaa maya rĩ. Koguo nĩ ndahĩtia rita rĩrĩ. Wahĩtia ndinamenya nĩkĩ wahĩtia. Haha rĩ nĩho tũraga nĩ riũa. Haha nĩ ũkũgũthwo iboko igĩrĩ. Nĩ riũa. Nĩ riũa. Rĩa. Rĩa. Nĩ riũa rĩa rura. Nĩ riũa rĩa rura. Uririkane thaa iria tũkugĩte thaa 6:07 nĩguo rĩonaga rĩhandĩte rĩharĩa gatagatĩ. Rĩu rĩkambia gũthonga nako. Rĩkambia gũthonga. Rĩgathiĩ rĩrurĩte. Rĩgathiĩ rĩkĩte atĩ. Rĩrurĩte. Rĩu harĩ andũ angĩ rĩ gũkũ Kenya rĩ maya matuĩ nĩ mathaa maya ma riũa rĩa rura. Gũkũ Kenya moĩkaine nĩ gĩthaa kĩa jamu. Jamu kĩambĩrĩria. Maigaga jamu yanjĩrĩria Koinange yakinya nginya Westland na yũkaga mathaa marĩkũ? Mathaa-inĩ maya ma thaa. Andũ makĩinũka. Makiuma mawĩra. Rĩu we ugaga nĩ gĩthaa kĩa jamu mathaa ma thaa 9 nginya thaa 10 nĩ riũa rĩa rura. Nĩ riũa rĩa rura. Nĩ tũthiĩte wega. No tũthiĩte wega. Rĩu nĩ tũthiĩ mathaa macio mangĩ thaa 10 nginyagia thaa 11. Nginyagia thaa 11. Haya rĩu ta reke nyambe ngũhe kanya njigue kana nĩ ũkũmenya. Mathaa maya rĩ ndarora wega ndĩrona tarĩ guo mbũri ciinũkaga. Aca. Mbũri itinũkaga mathaa maya. Na ndiramenya ũmũthĩ nĩkĩ. Rĩu haha kwambĩrĩirie wega. Nĩ kwambĩrĩirie wega. Ndinamenya nĩ gatũrĩire. Na kaurĩire nĩko karatũma rĩrĩ. Rĩu mathaa maya rĩ nĩmo metagwo rĩrĩ. Mĩrũgia aka. Haya na njuge atĩrĩrĩ kũringana na kũrĩa umĩte rĩ nĩ Embu na Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ na Kiambu nĩ kũrĩ maigaga mĩrũgia aka. Nĩ kũrĩ maigaga mĩrũgia aka. Na he angĩ ũkĩigua kiuga nĩ mĩrũgia aka. No rĩu Gĩkũyũ kĩega nĩ mĩrũgia aka. Tondũ rĩu tũtiganaga o hanini. Nĩ ũrĩa mũndũ aratamũka. Nĩ ũndũ ũrĩa aratamũka. Gĩthaa gĩkĩ nĩkĩo kĩa mĩrũgia aka. Na haha rĩ nĩguo andũ angĩ maigaga rĩu nĩ hĩndĩ jamu ĩnyitanĩte. Nĩ hĩndĩ kũnyitanĩte. Nĩ kũrĩ maigaga nĩ gĩthaa gĩkĩ atĩ nĩkĩo kũnyitanĩte jamu-inĩ. Atĩ haha nĩ mathaa ma jamu. Atĩ haha nĩ hĩndĩ yanyitana biũ. Ũguo mathaa mega maya kuma thaa 10 nginya 11 mwĩroreri metagwo mĩrũgia aka. Yes. Andũ matige kuga nĩ gĩthaa kĩa jamu. Nĩ gĩthaa kĩa jamu. Haya rĩu rĩ nĩ tũthiĩ hau hangĩ. Hau hangĩ tũgũthiĩ mathaa ma thaa 11 nginya
thinacara mathaa ma thaa 11 nginya thinacara haha nĩ kaũndũ ũkugĩte ndaigua ta ũramenya ta ke njigue kana nĩ ũkũmenya kaũndũ ngugĩte he kaũndũ ũkugĩte ndũna ta ũramenya ta ke njone kana nĩ ũkũmamenya mathaa maya rĩ ndiĩ kanguga nĩguo mbũri kĩinũka yes rĩu hĩndĩ rĩu thiĩte wega nĩ hĩndĩ thiĩte wega ũrĩa weciria ona wiki ĩno ndũngĩciria rĩngĩ ũrĩa weciria rĩu mathaa maya rĩ haya mbũri ciinũkaga mathaa-inĩ ma thaa 10 nĩ mathaa ma mbũri ikĩinũka ũguo rĩu mbũri ciinũkaga ciumĩte rũru na rĩu ningĩ mathaa maya rĩ nĩ marĩ rĩtwa rĩngĩ tondũ ndakwĩra mũgĩkũyũ aroraga kĩ riũa rĩu rĩ he angĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ riũa rĩgĩthũa riũa koguo mbũri ciinũkaga riũa rĩrĩa rĩathũa riũa rĩgĩthũa na ningĩ rĩ he andũ angĩ nao maigaga atĩrĩrĩ tuga ithuĩ nĩ rĩgĩthũa na he kũndũ kũngĩ maigaga atĩrĩrĩ riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ koguo ngo-inĩ nĩ rĩu rĩgĩthiĩ rĩgĩcoka ngo-inĩ ithaa rĩa 11 nginya thinacara ngo-inĩ riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ ũguo mwĩroreri we nginya onawe ũraruta mwana waku rũthiomi na nĩ tũkũmacokerie ngatho tondũ nĩ makoretwo nĩ harĩ andũ marahũrĩra thimũ makaiga maraikarie ciana ciao hau thĩ tabarĩra ya wĩrute rũthiomi ĩkĩambĩrĩria maraikarie ciana hau thĩ makamera rĩu tondũ mũtirarutwo gĩkũyũ cukuru ngwenda mũikare thĩ mũthikĩrĩrie Wawerũ wa Kĩragũri na Gaturu wa Njeri magĩtũruta rĩu nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ mathaa maya nĩ mbũri ikĩinũka kana riũa rĩgĩthũa kana riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ ithaa rĩu rĩa thinacara rĩ nguona tarĩ rĩo rĩgũtũhe mweke wa gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini nĩguo tuwe kamweke ga tũcoke wona twacokereria rĩ rĩu tũgũka twambĩrĩrie ithaa-inĩ rĩa thaa 1 kana ithaa-inĩ rĩa thinacara nginya thaa 1 kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩiganu kũrĩ we mwĩroreri ũkorwo ũtekũnyeganyũra mũtambo ũcio tuwe mweke wa gũikĩria ĩndĩ ngĩthiĩ na mbere na gũkũririkania tabarĩra ya wĩrute rũthiomi ĩkinyanĩirio na ĩkarũgamĩrĩrio nĩ kambuni njorua ya wendia wa ng'ũndũ kambuni ya AMG Realtors arĩa maugaga be the smart investor ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩtigwo na thutha na kũigithia na kambuni ĩno nĩamu nĩtigĩrĩire nĩ kũhete kanya kega ga kũgĩa mũgũnda handũ ũngĩta haku kana kũigithia hatarĩ gũthiorwo ngakũririkania ũngĩenda gũkinyanĩra na kwaranĩria na kambuni ya AMG Realtors na ũhũre namba 0796 888 555 nĩ megũkorwo magĩgũkinyĩria motungata mao we ũgũrĩte mũgũnda ngwĩre rungu rwa thikũ 60 nĩ tuge nĩ wagũra mũgũnda ũmũthĩ in 60 days kĩmoni kũrĩ andũ a diaspora ũkareherwo title no ĩkwo delivery no ũmĩgĩre ofici na no ĩtũmwo na DHL ũguo nĩ kuga kũrĩ andũ a diaspora othe nĩ matumberetio tuwe mweke wa gũikĩria tũgĩcokereria rĩ tũthiĩ na mbere kuma ithaa-inĩ rĩa thinacara nginyagia thaa 1